ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto na watho nĩ ĩhĩtũkĩtie kwamũrwo kwa Erastus Ethekon ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC. O ningĩ kamĩtĩ ĩyo no ĩhĩtũkĩtie Anne Nderitu, Moses Muhwana, Mary Sorobit, Hassan Nur na Francis Odhiambo ũndũ ũmwe na Fahima Arafat gũtungata ta makamĩcina kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo George Murugara nĩwe watengemania riboti ya kamĩtĩ ĩyo mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa gũthũrima wagĩrĩru wa mũgwanja acio arĩa mamũrirwo nĩ President William Ruto kiumia-inĩ gĩthiru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũgwanja acio wo na makindĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri matikwamba kũingĩra wobici-inĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrĩ kũrĩa igoti-inĩ. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I beg to give notice of the following motion. That taking into consideration the findings of the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs in its report on the vetting of nominees for appointment as chairperson and members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, laid on the table of the House today, Tuesday, 3rd June 2025, and pursuant to the provisions of Article 252B of the Constitution, approves the appointment of Mr. Erastus Edung Ethekon as the chairperson, and Ms. Anne Jerry Nderitu, Mr. Moses Alutalala Muhwana, Ms. Karen Sorobit, Mary Karen Sorobit, Mr. Hassan Nur Hassan, Mr. Francis Odhiambo Aduol, and Ms. Fahima Arafat Abdallah as members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. Thank you, Honorable Speaker. Tũrĩ oro kũu mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩreganĩte na mendekithia ma mbunge ya Senate ma kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩbataire gũthukĩrwo thirikari cia matũũra mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. Mbunge ya bũrũri ĩrendekithĩtie kaunti igaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 405, ĩndĩ Senate ĩrongerera kĩgĩna kĩu nginyagia birioni 465. Na kũrũmĩrĩra ngucanio ĩyo, rĩu speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula athanĩte kũgĩa na kamĩtĩ ya hamwe ya ũiguano nĩguo gũcirĩra mũigana wa mbeca iria kaunti igathukĩrwo mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Regarding the passage of the Division of Revenue Bill, National Assembly Bill number 10 of 2025. The message conveys that on Wednesday, 28th May 2025, the Senate considered and passed the Division of Revenue Bill, National Assembly Bill number 10 of 2025 order with amendments. The Senate has now referred the bill back to the National Assembly for reconsideration in accordance with the provisions of Article 112(1)(b) of the Constitution. Honourable members, you will recall that on Wednesday, 9th April 2025, this House considered and passed the said bill without amendments, following which I referred the bill to the Senate for consideration in accordance with the provisions of Article 110(4) of the Constitution. In this regard, the House is required to consider the Senate amendments to the bill. Tũkiuma mbunge-inĩ tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Rose Njeri nĩarekirwo nĩ igoti na bodi ya ciringi 100,000 nĩ igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Njeri akinyirwo igoti-inĩ agũmĩirwo nĩ thitango cia ũhũthĩri mũru wa nenda cia kĩrĩu na njĩra ya gũthondeka rũrenda rwa kũhe Kenya mweke wa gũcangĩra ciĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2025. Na mawakiri a Njeri mekwendaga igoti rĩteanĩrie thitango icio, ũndũ ũrĩa mwena wa thitango ũreganire naguo makiuga marĩ na wĩira mũiganu wa gũthitanga Njeri. Na igoti riugĩte rĩgatuithania wagĩrĩru wĩgiĩ thitango icio tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatandatũ nĩguo kũmenya kana arĩ na cira wa gũcokia igoti-inĩ rĩu. Amwe na arĩa mekũrũgamĩire Njeri cira-inĩ ũcio nĩ mũcirithania mũnene wa tene David Kenani Maraga, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. So, upon hearing the submissions by counsel for the suspect and the response by the prosecution counsel, the suspect herein, Rose Njeri, is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000 plus one contact person. The ruling will be delivered on
20th of June. Na torero igoti-inĩ nĩ atĩ igoti rĩa macira ma ungumania kana igoti rĩa macira ma ungumania rĩa Milimani gũkũ Nairobi nĩ rĩathĩte mwena wa thitango kũneana wĩira ũrĩa matanyĩte kũhũthĩra cira-inĩ wa gavana George Natembeya wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia kũrĩ mawakiri a gavana ũcio nĩ thutha wa igoti kũmenyithio atĩ mwena wa thitango ndũrĩ ũrarĩkia kũharĩria wĩira wothe ũrĩa matanyĩte kũhũthĩra harĩ cira ũcio wa ngukumio. Na wakiri wa thirikari Victor Awiti oigĩte makoretwo na moritũ kwamũkĩra maratathi ma bata marĩa matanyĩte kũhũthĩra ta wĩira kuma kũrĩ maobitha kaunti-inĩ ĩyo ya Trans Nzoia. Na mũcirithania Zipora Gĩchana athĩte wakiri wa thirikari kũneana wĩira wake kũrĩ mawakiri a gavana ũcio mbere ya tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatandatũ rĩrĩa cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ igoti-inĩ. Natembeya agũmĩirwo nĩ cira wa ngukumio ya ciringi mirioni 4.2. We didn't already submit. They are related, but we didn't make the application for extension yet. I understood you to be seeking time for disclosure. Yes, but we haven't made the application proper because we've not told you anything on the affidavit. This affidavit that you brought to court today, yes, which I've also not seen. Yes, so we have to make an application. So let me read the. Let me at least read the application. Tũrĩ o magoti-inĩ nake Webster Ochora Elijah nĩ arekirio na bodi ya ciringi 50,000 thutha wa gũkana thitango cia kũhũthĩra rĩtwa rĩa mwarĩ wa President William Ruto nĩwe Sharon Ruto gũcabithia ibuku rĩa Beyond the Name Sharon Ruto na Youth Uprising. Mũcirithania ũcio wa mabuku kana mũcabithia ũcio wa mabuku akinyire igoti-inĩ rĩa Milimani ndukũ ĩmwe thutha wa gũikio ngono nĩ maobitha a ũtuĩria DCI na akĩaria kũrĩa mũciĩ wa Eldoret. Mwari ũcio wa President nĩwe Sharon Ruto oigĩte mũcabithia ũcio wa mabuku ndararĩ na rũtha rwake gũcabithia ibuku rĩu. Oigĩte we nĩ egũcabithia ibuku rĩake kũhĩtũkĩra mũcabithia ũrĩa ekwenda hatarĩ gũtindĩkĩrĩrio. For my permission to write that book, and we have a very bad culture in our country where we misuse people's names and we get away with it, and it's not right, and that is not something that I stand for. So I submitted my statement to DCI and to we went through the legal procedures, and that is something we have to also learn as young people. We are looking for opportunities, but you can't look for opportunities in the wrong ways. The gentleman never came to me with a suggestion that I want to write a book on your behalf, and for me that was misappropriate use of my name. The day I'm ready to write my book, I will write it. Otherwise, nobody should write for you your own book. You should write your own book when you're ready. I just didn't like that somebody used my name. I won't get into the content of the book. It's not about how positive it is, but it's about respecting each other in this society and asking each other and consulting. And in the same... Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Salome Mũrugi. Muciĩ watu ginotana. Tũgĩtigana na icio tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mekwambia kwamũkĩra motungata mekũranĩire thutha wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa gũthĩngĩcĩra andũ arĩa makoragwo na wathe. Watho ũcio wathĩrĩire maheagwo motungata matarĩ marĩhi mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na oho ningĩ makaheo mweke wa mbere wa kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ macio. Nĩ watho ũtũgĩrĩtio nĩ aciari arĩa makoragwo na ciana ciĩna thĩna wa autism arĩa maragomanĩte ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kiambu Kiambu ta ũrĩa mwandĩki witũ Wero wa Mwangi aratarĩria. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kiambu Kiambu hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũndũ ũmwe na wandĩkithia wa ciana iria cirĩ na wathe wa autism, anyiti itemi maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kumana na kũhĩtũkio kwa watho wa mwaka wa 2025 wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ megũkorwo makĩona motungata ma ũrigiti na njĩra hũthũ ta ũrĩa Nancy Njoroge mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Agape Special Center aratarĩria. Koguo aciari-rĩ kũringana na ũrĩa akti ĩyo ĩhĩtũkĩtio andũ arĩa mena mawathe nĩ marĩ teithagio mũno nĩ thirikari na ningĩ ithuĩ ta caregiver niĩ ndĩ ũmwe tondũ ngĩrĩ mũciari wĩna mwana wĩna autism nĩ tũrĩteithĩkaga tondũ nĩ tũrekĩrĩrwo waiver na ciana citũ nacio thirikari nĩ ciroraga ĩkahota kũmenya ciana ici ingĩtũmĩrwo diapers na ndawa tarĩu nĩ twĩtagĩrwo rĩmwe kise no twĩtagĩrwo o ũrĩa mũndũ tu wĩna certificate ĩyo. Francis Kariri ũrĩa nĩ abitha kuma kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe Kiambu akiuga atĩ watho ũyũ wanjia kũruta wĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩheagwo motungata ma ũrigiti matekũrĩha ta ũrĩa watho ũcio wathĩrĩire. Disability Act number 4 2025 ĩyo nĩyo act ĩrĩa twĩnayo njerũ na act ĩyo rĩ nĩyo ĩrateithĩrĩria mũndũ wĩna wathe kũhota ku access tondũ nĩ yugĩte mũndũ ũcio wĩna wathe ena right ya ku access health services for free. Koguo act ĩyo yanjia kũruta wĩra andũ acio mena mawathe mekwanjia
gukorwo magikinyira urigitani na njira ya tuhu na njira njega muno. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe makiuga atĩ kuona motungata ma ũrigiti wa ciana icio rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ o amwe aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Twende kamputa ici mostly gekagwo matũũra-inĩ rĩngĩ ta maita merĩ harĩ mwaka ka o rĩrĩa mangĩhota gwĩka tondũ the more maroka kũrĩ andũ the more na ciana iraumĩra tondũ nĩ aciari aingĩ mena ciana na rĩngĩ mũciari ona ndamenyaga thĩna wa mwana wake nĩ ũrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo ataaramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũciari gũthiĩ na mbere na kũiga mwana ũrĩ na wathe mũciĩ amwe athiaga na mbere na kwĩhĩrwo ithenya-inĩ rĩa kũmwethera ũteithio. Nyingĩ iria cigũkĩte ũmũthĩ rĩ nĩ ciana nene ti ciana nini na most of them rĩ riuma rita rĩao rĩa mbere gwĩkwo assessment agakĩonania hena thĩna tondũ rĩu mwana ũyũ atũrĩte na mũciari kuma mũnini nginya gakinya mĩaka 8, 9 na 10 na ndarĩ athiĩ gwĩkwo assessment. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni-inĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Mũciĩ wa Tuginotana. Tũtirihire kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa andũ ethĩ arĩa mena taranda cia gũthaka na gũthondeka thinema nĩ morĩtio kwaga gũkomerera taranda ciao ĩndĩ macihũthĩre gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Nĩ rĩtana rĩa mũthikabu John Christopher Wanjaũ wa kanitha wa Shia The Love mwena wa Kabati kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a arĩtie thutha wa kũnyita itemi ũthondeki-inĩ wa thinema ya gĩkristiano ya Prophet Suddenly 3 ĩrĩa ĩthakĩirwo mabũrũri-inĩ ma Amerika, Nigeria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a torĩa Joseph Wachira aratarĩria. Thinema-inĩ ya gĩkristiano ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ athondeki thinema kuma Nigeria moĩkaine ta Winlows ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta Prophet Suddenly 3 ĩronania ũrĩa ahunjia maigĩrĩra marakunũka ta makunũ gũkĩire gũtukire naguo kũhĩngĩca Kristiano. Na haha mũthikabu wa kanitha wa Shia The Love mwena wa Kabati Murang'a nĩwe John Christopher Wanjaũ kana John CW ta ũrĩa oĩkaine ũhunjia-inĩ nowe ũranyitire itemi gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rĩtwa-inĩ rĩa thinema aretwo Bishop Bazoo Maina. Haha mũthikabu CW akiuga ona thinema nĩ gĩtugĩ kĩa bata ũtambia-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. That's why for me I would really want to major on the kind of production that majors on making the name of Jesus great, number one. Number two, building a nation, production that tends to change the lifestyle of the people. Toguo arauga kwĩna mĩeke kĩhĩri ya ũthaki wa thinema na nginyagia kũndũ kwĩna riri gwa gũtabanĩria thinema gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kũngĩrehera thirikari cia matũũra mbeca makĩria na kwandĩkia andũ ethĩ mawĩra ta irĩma-inĩ na mĩkuru-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Murang'a kũndũ ta mũkũrwe wa Nyagathanga, Fort Hall gatagatĩ ka igucĩrĩrio ingĩ. They sought for us, so that simply means they have seen something in Kenya, they have seen something in the East African side. Serikali ijue watoto wetu Mungu amewapatia hekima. Wako IT guru, wengine wanajua kufanya filamu, digital skills, online marketing. Saizi tuna deal na generation ambayo Mungu ameijalia na uwezo wa kufanya mambo digital. Kile ambacho ningeomba serikali si kupiga hawa watoto ama kuwa ignore, ni kukuja kuleta fedha ili waweze kuwa empower. Na kuona ũthondeki wa thinema nĩ wahũthirio nĩ thimũ cia kĩrĩu na ningĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, andũ ethĩ arĩa mena iheo makĩũrio kwĩbarabaria. We would encourage the government pia itafute talanta. There are talanta huku mtaani, small kids who are growing, children in universities, colleges, getting them from there, people who dance, people who create them, give them that support that they need. I think there is a department of that, arts and creatives in the government. My appeal to the government, white collar job is not the only type of job. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Shia The Love Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte matemo rĩu nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a gĩa na hwainĩ mwega.
njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 1. Topical Tuesday. Showa. Liria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musi wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua. Round 1. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩnda kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Twanjĩrĩrie mwena wa mohoro thoko-inĩ ya Posta, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana mwena ũcio. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ thoko-inĩ ya Posta inanathi rĩrauma rĩmwe ciringi 150, maembe makendio rĩmwe ciringi 35, macungwa marendio rĩmwe ciringi 10, marigũ ngoro ĩmwe ĩkendio gatagatĩ ga ciringi 800 na 1200, karati ndo ĩrendio ciringi 500. Namo mathogora ma indo cia nduka matariĩ ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Peter Njehia ũrĩa nĩ mwendia wa nduka mwena wa Keep Left Moro. Sukari thaa ici tũrendia kilo ĩmwe ciringi 170, mũtu wa kima nĩ gatagatĩ wa 200 na 160, mũcere kilo ĩmwe nĩ ciringi wa gũthima nĩ ciringi 120 na wa bagiti nĩ ciringi 250, maguta ma gũthima kilo ĩmwe nĩ ciringi 290 na lita ĩmwe nĩ ciringi nĩ kuma 350, magathima batirite lita 2 600, lita 3 900, lita 10 2 na 450. Handũ-inĩ ha mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũkũhingira Kĩrĩnyaga